Kuona urimi wa waru ni wikirirwo na njira nene mwena wa wanjohi, arimi ni monganite hamwe na gukorwo makiamukira motaro ma kurima waru na njira cia kiriu, magithomithio ni ataramu a mbegu cia kuhanda niguo mongerere magetha mao. Marongoreirie guthinga mwanya uria ukoretwo kurimi-ini wa waru, makihuthira mbegu iria ihutukitio ni ruhonge rwa KEPHIS. Turimaga mbegu ya waru kana mbegu theru ya waru niyo itagwo certified seed in certification process na KEPHIS. Turutaga mbegu citu kuma kwe apical cuttings. Funza wakulima kuhusu kulima viazi vizuri ndio waweze kuongeza mazao yao, na wakiongeza mazao tunawalink na soko. Arimi marauga urimi wa kiriu wina umithio makiringithania na waru uria makoretwo makihanda, undu uria mahete miaki ya kuhimbiria urimi na njira nene, kuona ni monetio mithemba itiganite ya waru iria njega na makoni uria magirirwo kuhanda handu ha kuhanda miunguru iria mamenyerete. Nitukeneire IFDC ni tondu wa gutwiciria na still ni mathiete magituonagia the best variety tondu uria urahuthira satisfied seed noguo ukoragwo ona ukiongerera nginya na magetha maku. Ataramu ni maronia arimi njira iria ciagirire riria marahariria migunda yao, hamwe na mbegu, dawa na fataraitha iria njega cia kuhuthira niguo magetha mongerereke. Na kuona kwaga gwa thito cia kuiga waru gukoretwo kwi muhinga munene kuri arimi aya, riu ni monetio njira njega cia kuiga magetha mao. Tunawaonyesha pia venye wanapaswa kupanda viazi vizuri, kutoka kutengeneza shamba yako, kulima, kupanda vizuri, kutengeneza mitaro, kupanda viazi, kuweka fertilizer. Hiyo process yote inaenda through crop management ikiwa kwa shamba. Twecirie guthodeka thito ino itu githemba giki ni tondu wa guselect mbegu, na nigetha itigatukane na iria ndeme na iria cia kuhanda. Arimi ni magathiriria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni kugathika watho wa waru wa kuga waru wendagio na ikunia ria kilo 50. No na kuri uguo urimi wa waru ndugacirithia utari na mathina, na riu arimi ni moritio guikara mecemba niguo kuhurana na mirimu yothe iria ingigumira urimi uyu. Na tarimi tutiroya tu waru ni ciagirwo ni gukorwo cikihurwo dawa ya tutambi, turoye ni mimera ingi yagirirwo, no riu kuringana na githomo kiria tukoretwo tugithoma ni tukoretwo tukimenya ati ni kuri tutambi, ni kuri tugunyu, ni kuri white flies. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Bio wa Wambui.